Minista wa maria maturigiciirie Keriako Tobiko ni umwe wa atongoria aria makoretwo magitindikiriria kuhamurithio kwa andu aria othe megwateire migunda mutitu-ini wa Mau mugaru na watho. Ona kuri uguo gitikoretwo gigibarwa kihuthu kuri we amu akoretwo agitungio mbukirira ni atongoria matiganite hamwe na aria makoretwo makimukirira ari seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen hamwe na mbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno. Murkomen ndio yeye ndiye ndume zaidi. Ameenda mpaka Masai Mao kusema watu hawatoki. Si walitoka? Yeye mwenyewe anaishi kwa msitu. Ni ndeto ironeka kurarakira Ndundu ya athuri a ruriri rwa Ukabi iria oho yukiriire Murkomen na Ng'eno ikiuria atongoria aya maunire tunua twao ithigi amu Tobiko araruta wira uria hetwo ni thirikari. Wakome kusumbua serikali, wakome kutukana Tobiko, na nataka wajue Tobiko sio bush baby. Kwa njia ya Murkomen kutusi mheshimiwa rais, bitterness yake kweli ni ya Mau Forest, na aseme wasi maana hakuna kitu ingine. Miario ĩno nĩ nyitetwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Kajiado Innocent Katu ũrĩa ugĩte wĩra wa Tobiko harĩ gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie nĩ wĩkũranĩire gũkũ akĩũria mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto oria thiriti yake matikaingĩrio ũteti ndũgamano-inĩ ya mũtitũ wa Mau. Tobiko has delivered Mau Forest, he has delivered City Park, he has delivered Michuki, he has delivered, now he's working on Ngong. Hatutaki mchezo na Tobiko, and we are not swallowing our words. Thirikari ikinyereirie no nginyagia andu aria mahahamite migunda mutito-ini wa Mau marutururwo kuo kuria kamishna wa gitaru kia Rift Valley George Natembea oritio atigirire uhamurithanio uyu ni wekirwo Gaturumo. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara.